mwana wako kindoerera tosia ngoro yako esingia otire igawa jarageria anjera gatire ode mekekaga ugonyo nevega igorore amaoto odewe ikai ikaga magagani uyurite hinya anekeo ngoro yako iyo iregekeno ekomenya ande nawe umundu uhiriri Kega inge ogo enjage ndo ipohe ndo sio de jaga nanekeo koreno yako iyurite inya igorore amaoto modewe wingai ekaga magagania iyurite inya nanekeo koro yako iyo iregekano nekomenya ande nawe wemodo hiriri Niñonet teoria vekaga rataku umahito ragiri igoma komenya tiaro asio de asione avime igoro ekaga magagani uyurite nanekeo koro yako iyo iregekano nekomenya ande nawe umundu
siti gogu itwene ngagu niwega ngai niwega makiria oewa ioriro neda natugaruruke nikio ndirikanaga eriganira niwajikirega Tigangita maurire ndasi ya masindano makeo na maro achi maiganu niwega moke tuonane makinjira nyaga wakambandi nemonya katondo agukora wangisabea Jimmy nakanyanyoya emanyangana ninjoengita tudieto kamane ngereikeno mondo mwende agilironyira nyitete itana mokwanjo kanyanya manyangana kondi togekinya gisagi ya kabonge tokolire twetereiro tambari karanua sekas karania kenjera niweka eganyaga wakambandi nomenye namane wangenia injumana iria ndagwitereria na twakinya twakenire monoton warĩire suatha peri wao wakagia tata mutiarĩta onise igoro igikara kwa membana sabe akiroika atiero dingo kambandi vito igirodo nikwarimo toke inoka netoi magaririo neire makiuga kambandi netomotinagie kasunje omundo inukie kwa ore ake George Mamuruki Aundo maku ingagi ya mode onakara ni mioyo gua dire na oru yendo digwito rosi mwendo antigoro Aundo maku ingagi ya mode
yone Nene goka Nani operida Yoka yeta Sikai Washa yo iragi
thank you muno ndo wa nyimbo mwaki makirishe gogoyo ni ciana hau kabere kile wate ni onani we watene haya atiriri ritwa ryaku ni riramakio tondu ndirona witite nyaga kabadi nyaga ni jeni muthemba wa nyoni na badi ni nyoni marito maraingira na atia ritwa ryakwa ni nyaga na ritwa rya ithe wa my dad ni kanyoni uka wanyu haya etagwo nyaga wa kanyoni koguo ni baba etagwo Mburia kanyoni koguo Mburia aciara nyaga na Kenya aciara ithe wao Mburia koguo ni kanyoni gweciria ni mendete nyoni muno kimamananagia nyoni all the time kwa nyaga niko kwa nyaga ni Gĩcũgũ Kabare andu etagwo Ithare handu hetagwo Ithare Kabare handu hetagwo Ithare niko ikaine na cukuru wa Kabare Girls Kabare Girls ndio athomagira Kabare Boys Primary ni wega muno na ndokiri nyaga ni meyukiririe muno wini-ini tene kuikaine ati kwa Mainaji mi ati ni amangiuga muno ati ni amangiaria murenda kumera atia kumera riu mubira ni mugarurukana riu ni guthie riu amata kamathie makiumaga tajiratiriri na wajiririe kuinari kana ndona no huraga drama no kaina etini nginyonaga tangu maina wa Jimmy kaina muno ndi kuhura gita na ni muini we no kuhura marefe no kaina kana hendu ngiwikaga ni hura nginya gita na kibure utai hanini no drums ni cio menyerete muno tondu thukuru Kabare Boys ni wa mbere gukinya national level haya kuhura drama na ndajire kanitha wa ACK Ithare-ini St Elizabeth kuruka ndajire kuhura drums kanitha ngicoka ngithie uguo ngihura nginya thukuru koguo ni makinjwe gwitu gioka uria kabadi na ndugitinda ugithie uguo ndukore kabadi kanyoni kanyoni kabadi ya kanyoni ru ndajire hau ngithie na mbere roka Nairobi ngicemania na ndoto wa Muthoni ta maikirwo ande muhuri drama muno ande methio to ni Nyandundo kamando wake itemo na mburu rede wanja acinge biu ya inyari nguthi acio ini acio igua akari muno ri mahuri drama muno na wina album cigana kana uthi nyimbo cigana president na album imwe na yake turage kurikia na Maina Jimmy tondu ino ni bed imwe Maina Jimmy ni bed yake na ni ide yakwa na Wili Kanyanya na wa Mombatha na kere ari yake riu tukimanja no mugacoka demo mugacemania tugacemania hamwe tondu thia ikundi riu twi amuri Kanyanya ni inaga Maina Jimmy ni inaga ni yakwa tu inaga riu so tuga combine andu othe run man oini wari urawona atia oini wari ukiringithania na mekera ari hau kabere no inite na inia ciangia tene no wajira no inite na ndita Lady Wanja ukaira na Demethio oini wa hedio na waru ni urona ta hena utiganu kuraihu muno tondu ni ngeje kuina ndiaciragia ni taru ni ndigugwetano nene kuri nginya kindu gitagwo memorization kura andu makwira ndungiina na ukihura drums kuri angiweragwo riu drama gutiri undu ungika before that no ria drama na ikari wa mundu so those challenges aya marihi ningi no igwa ningi no wa hiori uguo orda isi wini at least andu othe ni marageria kuona na understandana kona even ya dacia nene ni understand andu anini kirega ko gemo iconi atiriri ukirora uguo ni rona uini waku rawona ha mwaka to turanjiriria wa 2016 ureona ha ndugikinya hita December uguo ndo wa mbere ni kwihoka Ngai kana kwivoka Ngai nene jare kire nyaga ndo aiciria ati no kire kwivoka Ngai no itikie Ngai tondu ona ngina album yenge ni wikire Ngai mbere no ndira open maundu mega muno tondu album yenge turagiri kurutana no bare kidogo ndetikia Ngai ne weka maundu thank you muno aya tondu mutheti muthenya wao ri noko wajira Maina Jimmy ni tukimwe uri nake wajira tokwatia etagwo Wili Kanyanya Kanyanya ni twamutuire ni getha agere kuingira na ithio ni riu ni twenda taru Jimmy etagwo Maina kibedi etagwo Jimmy Kabaka akese etagwo ritwa rake ni Willy Menza na wakura Coast na ruto mwitaga Wili Kanyanya anigeto nyaka kabadi nigetha marito macio maingirane ikoro KKK no bedi itwetagwo direct voice band rito ria tatu uguo no ti yakwa ni ya Jimmy na ni ya Wili thank you muno rundi ndatirire muturigithire ngirumwo uguo otikara tucajamukite no wage kana ni wa Seekers na Soul Family majira ati owathira haria Subaru Thursday matwirire ngoko mwina gavana
wa gogo yo ni mamwendete muno so family othe mwita hau Thursday Thengiũ mũno no mũno kĩndũ kĩna batari mĩmera maikare inoro-inĩ matura hau tari gothe meko nginya atumia ciana matine thukuru by the way ona kanitha wa SK St Elizabeth Class 11 me hau othe nginya tungatĩri nĩ thia kanitha mũno Thengiũ wanjĩra kanitha ĩrĩkũ St Elizabeth Kahawa West SK ya haha SK ha Kahawa West kabisa kĩharo nĩ kĩa nyuma tũringithĩrie rũmwe sawa sawa haya Inge dinde